Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mĩrimũ ya gũteng'era gwa thakame hamwe na ya cukari nĩ yahuka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhe arĩmi mathomo oro hamwe na thamaki na nĩguo gũcenjia mĩrĩre. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ augĩte atĩ ũrĩithi wa thamaki kũhũrana na thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na njĩra ya kũhũra arĩmi njeki na nĩguo matwarithie mũbango ũyũ na mbere. Warora bũrũri wa Kenya, diabetes is on the rise highest in Kirinyaga County. Na kwoguo ona ungiona kana miradi ino ya gucenjeria andu diet tikuga ati no uhoro wa mbeca, also ni undu turenda andu aitu mambiririe gucenjia lifestyle, ma reduce irio iria mararia irongerera cholesterol, urie irio taici healthy cia thamaki. Waigũrũ augĩte atĩ kuona atĩ ũrĩithia ndũbataraga maũndũ maingĩ nĩ ũndũ ũkũnyita itemi nginyagia kũihũria mĩhuko ya arĩmi na arĩa marĩendagia thamaki ici, kuona atĩ kũrĩ na thoko ya kũigana ya thamaki ici na ĩratanywo kuongererwo makĩria. Arĩa marakũria thamaki twambĩrĩirie ũguo ũraigua twarĩ na 10 tons nĩ kuga 10,000 kilograms, no rĩu tuthiĩte tukinyĩtie 71 tons nĩ kuga 71,000 kilograms, na target itũ nĩ Kirinyaga ikinyie 371 tons by 2027. Kwoguo project ĩno nĩtũgũthiĩ tũkĩmĩkũragia mũno makĩria. Nĩ ikinya arĩmi manyitĩte mbaru na njĩra nene makĩria thutha wa kwamũkĩra maratathi na mĩberethi ĩrĩa ĩkũhũra njeki ũrĩmi ũyũ matũũra-inĩ maya, gũkũ makiuga atĩ mena mwĩhoko mũnene atĩ nĩ gũtherema. Kuma wanjie gũtũhe laina, andũ nĩ meyandĩkĩte mawĩra, andũ nĩ mahotete nginya kũrĩa thamaki. Gũkũ tita area cia Gĩthumo na kũu nika agĩkorwo turehudithia kũrĩa thamaki na nĩ tũhotete nginya kũruga thamaki. Nĩ tondũ nĩ ũrakora mũndũ ena gapondi gake hau nja nĩ arahota kũrĩithia thamaki na nginya nĩ ũtũbundithĩtie kũruga thamaki na kũrĩa. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Kaunti ya Kirinyaga ĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhukia mathĩna ma mĩĩrĩ na njĩra ya kũhũra njeki ũrĩmi wa thamaki matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyangati kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.